Rucini rwega muthenya wa umothe ona kwina kaheho uguo kwina kaheho ni matanya maitu ati nimukirire wega ni tabarira ya kimuri ceceni ya Inoro TV haha niho tumurikaga maria maraire maria mekuna maria meguka ni njitago Michael Jega jaba ya roho rwa kwana ta Michael kwa muno ndakwira one of these fine days ni guthitwo ni George Tondwari brandi ne yake ndina nete nake matonyo no ginya menye wathi wakura wokagererwo ke tigo cendio riu no ko riria ekiraga githuri giake gikiari riu nige nigakunde nikiahocire ona batie kunyona gakena no jojo muraini uyu muraini wakorwo wandikitwo CNCN ginya igathondeka muraini riu gukora we haiho na talika muraini no ni initio o ciake Charles John initio ya kunire ko ndirito ya ko tondu ni tuingire ndata guturana ko muno muthenya umuthe twina senators in the house Michael na gitumie tondu twanorania nawe ati ona gikuyu-ini riria kungitwo ndundu ya athurire twi nao ka tutire na tworuria thiini wa Kenya gitu turonire athuri tondu twina Senator Kimani wa Matangi na Senator wa Kiambu tutikiuga ati niwe urari to niwe tondu ona etithire hitithio yake tuna Senator Muthuruti Muriuki wa Karwe tondu uri urathuri guthara hitithio kugo no we Senator ngira defendire ndo defendire ati handu twina harona koguo na tukwaria ona horo igi maundu maria marathii na mbere kwina undu maikoru urambiririe kuma irohoro wa mishara tukwaria maundu macio tondu ruta Muthuruti Senator ni akwaria tondu ndai na giti arenda ona nona kurari thiini wa MP or Karao na akarehe watho wa CDF akarugama giti kia governor na uthike no Senator tondu uria ugithuto ndarehita na ningi no tukwaria maundu ma transition Michael ati governor ni oka ni athii aigate andu matiana family amaigata ki ena kaundu kage ningi turemuria ta kwari no horo wari governor ri matiraiguana na deputy tondu wathio nominations wari na baigire kana na baithatu ukatonyitane tukuria Muthuruti Kimani wa Matangi twigekire kimuri tuigua ni arumia atano maikarire makiuga ni mekwenda wathani wa Kiambu riu ningi kwina governor na deputy agina o meguthie ku ego akinya nyama kuigirwo mera-ini kuguo Senator Muriuki wa Karwe karibu sana thini wa kimuri geithia eroria Inoro ni thengiu muno na nyambe njoe mweke ukugeithia andu a Nyandarua kwanza kuria ngoretwo ndi Senator na ngakorwo ndi hau kabere mumbunge na toria mui gitikia Senate dia defendire ne ndeciragia no nduke governor na ngagiciria na hinya muno ngathondeka memorandum itagwo ta manifesto no ru andu a Nyandarua marora ri tondu aria makona ni ng'ania wagirire bakona ni ng'ania wagirire riria nugamite giti nao karugama giti ndu opinion itu ndirendu ya waji no waji kwa giga ni haha ri fair enough tugathi na mbere unaona kama pale you are not bitter bona ka orerete oni hote ndirakwira ona twathi githurano ri uyu urera wajiko na ndira wajiko na opinion yaku na yakwa ndirendekana ni uri urorio koguo angirora andu ao ne ng'ania ri fair enough ni ndikona problem after all taru ndira andu kwira andu a Nyandarua gitikira kinene thini wa county ni kia governor undu urathuru Francis Kimemia ni wathuru hari andu anana koguo twitikire undu ucio na tubita next tugithira igua kuku kidogo wanga gwathiri anga ndendaga ni ngwenda kuria andu a Nyandarua othe na kinyona bururi-ini hari andu othe marathikiria ngiaria githurano giathira kirari kipindi kiu ona Bible ni yugite kwinde ya kuhanda na kugetha na wika atia kurenda ya guciarwo ya gukua riu kipindi kiu kirari kia kuria Wanjiku hana ni murenda mukwenda twambe tuiguanire wega andu aria othe marugamite guti tari na qualification ya irendwo ni katiba tuiguanire hau ko hatire mundu ati mwega ukira uria ungi na Wanjiku orio hari andu ayo hari wira uyu ri no wagiriire ni la ndiro aku
ndwere wajikutu urerora no gwe no ari nyuwa nana ri ndenda kugwanie ona uria kitumikira kiratumire ona niwe wagirire ti uyu uri igoragwo njeherete hau na ndagithurwo nani ndenda naruga wanadhurwo sasa wanadhurwo na kuria tukurugamite na andu mona uyu niwe tuguthura riu haro ngikaro kwite mirigo ni ndenda kwira kogo wajikuria wakoineire muthenya ucio no oraine uyu na ndireka twera wana wega few gentlemen na andu arothe tugina wati andu acio marugamite gutiutana na qualification ya katiba yugite itiguo na ndaro manifesto ndu ni bururi muthini mundu wothe aruga ni agwa kabarabara mundu wothe aruga ni agwikira mai mundu wothe is the same. This Ongera manifesto tigani mwandikire woyo no yuri maundu mara turoiga tungwenda ni copy and ni mahana ine copy paste ndio ni tuwo murako biri ari mundu ngania no ndirenda kuga mundu ari wiki taru akone nyandro na akone kiambu kwa mundu gitwa matangire maundu mara gavana waruga ni agwikari ndio Ongera manifesto no yugiri tuhandi turenda iria ri honde kwe gwitu madhibitari itima is the same koguru weno waheana muheanire waku kana hihi ura wathikite kana hihi uri andu makwina kumbira makuga makwendo ni ngaiganira riu ni ndireho na ndirigiti wari taire ri retire roge wa advisory ukorio ndoga ukeana consultation ya advice yichiho na dichitaga positive na gihungu kindu kirateithia kiu ni na nikio ndi haha maundu mona ngenda kuria ukoria mona ngenda tuterete haha kana kura kungi angero machabira botondo I think some contribute ende gikoretwo ona the profession siasa bunge ku so I know no kiri engineer na ekondera maundu maingi na ngona mugigo ni muri na marumura tereta ngeni ndi available kugo ni wega muno gentlemen na gicoke ngiro mwike shu congratulate my friend wa matagi ya senate thino wa Kiambu na tuthie na mbere no ni wega ujitikirie jino tondu ngino hae guka ona ndu oene amarathura na ri tiga gutindirira muno ati ura supportaga u oroshi season ni rathirire igira nerea ndomwe wera ucio wetu mumbunge no mumbunge wa andu ucio wetu gavana no gavana wa andu ucio wetu ko gwiciragia ati ndo supportaga nga wa matangi na supportaga ko no nyende kuria andu ari othe maraigwa tukiari ruthomi please maundu magithirwa no tutige ni mundu athira wake wamera matige huhi maundu macio tweheria ona aci murathuri mararugamite na matina thuro itikira uwo ni gukurerirwo na weti wororagio mundu wororagio ni acokete maina-ini mangi twena seneta Kimani wa Matangi thengio nejo ni gukite kimure maita maingi na ne ukoretwo uya base ndamuno na kuja ati kandi mwororagira kimure na congratulations na kimure tukwire thengio muno baguthuta seneta oringi kuria Kiambu na ugeithie eroria kimure inoti nego kejo mweke uyu wa mbere ngeithie eroreria kimuri o haria twaruma thini wa bururi wa Kenya ndu no mukuririkana tuinaga tukaiga ati wathie Naikuru turi oku wathie Mombasa turi oku wathie nginya Moshari turi oku tukundu kuingi na koguo reke njire eroreri aito haria maruma tondu eroreria kimuri me thini wa Kenya ngima ti central iki kana Mount Kenya tukundu kuingi ndemere wa mbere ndemageithie macokerie ngatho wa mbere kuma itura riakwa ria Kiambu kana kaunti yakwa ya Kiambu ni tondu wa kuhe mweke wa gutungatira muingi rita ria keri thutha wa gutwara CV yakwa uria seneta murata wakwa Karue oiga ndatwara CV yakwa andu a Kiambu makirora makiona ni mekwenda kuhe mweke wa keri nigetha ndungatire Kiambu ndina ngatho cia mwanya muno makiria macokerie ngatho njokerie andu a bururi wa Kenya ngatho tondu ukorwo twina githurano giki turekire gutureka githurano kirathie maundu maya mothe muronire meru makwirwo ati technology transmission na ki na form 34 maundu mothe marera no tureka githurano kina thayo na turarikia githurano ginya riu turagea na moimerera ma githurano na ningoretwo ngira andu haria ndathie last weekend ne ndathie last week ndrari thino wa county nyingi kuria arata kwa marari na magongona ma magavana ni ndrathiete mwana wa Central na ginyona ndare kwa murata wakwa seneta wa Nyandarua kule kwa Karau makino gire kimemia na githie gikimahe ndomereri ya wendi mwega githie Naikuru hari gongona ria Kinyanjui na kenge muhe ndomereri ya wendi mwega ginyona ndathire ginya kuria Pokot
kuria kwa andu apokoti onao tukiaria nao na makenete muno na ungimacokeria ngatho na niguo ndakorwo ngira andu aingi o ciugo ticio cia gutuma ni murata wakwa uguo tu Mheshimiwa Karwe mbere ungirathire Kiambu mundu arathia gwakora posta ciandikitwo Wamatangi niko na yeye chagua yeye kuingi cirera guongania wangania ni mwega ule unginake huyu ndio kiboko huyu ndio moto sana ndirathire ndira andu riri ni ihinda ria guthie posta icio ciothe ciciurio ciothe posta iria ciguthie iguru riu wathie kona ya Nyandarua kana ya Kiambu na Kiambu gwako nigo ndambire kuga uguo posta yothe riu ire gukorwo iguru ikorwo kiuga ati Kiambu guku riu ni wira men at work and women at work hatiri ndungi iyo ni message ria bona guthie thini wa account citu ciothe na ni ndirahoya muno makiria hihi tugie na undu horo uyu wikuo ogo ni taigotina na nejwe derito na jengane to guthie horo-ini ucio ugu kothina na ihenya nigetha tuhote guthie orogo igwa senator marata wakwa akiaria haha na nguyuragia nari korwo hihi ni hari kiama kingi ingikae Raila hihi no igwa gikuyu kana igwa gikuyu tondu kono athikiririe ciugwira cikoragwo ni senator agithigwo tini awithdraw cira wake areke bururi uthi na mbere tondu ngero attitude the ina Mheshimiwa Karwe ene attitude mundu ugu Raila na muna mundu reke gwire tondu na rigigwa mundu agitwa statesman tutukate wanarugamirira ate kiama kinene kana andu ingi kana wina rurire runene rurakurumirira kana andu marecira ate maundu marareka mukiria statesmanship riu ni toria urona muthuri uyu agika ciugo icio igwa eritu na riu ningirwo ati heane max hari Raila na he Karwe ingihe Karwe 10 na Raila 2 ndio ndo kire ha ndio mwe tondu ni arugamite no ni undu uri areka ni tondu ona korwo guthigire no kihoto ni kihoto ndwi tondu nikio kuya ni tuthi kuingi 14 ona ucio ni right yake agikatiba no ona huthirite right yake agikatiba riro kwira gwatiriri ona ngikorwo gikondu athungu meraga mundu ona ngirumirira ndu tondu wi right you can die when you right ni kuguo mundu gwitwo Raila no akinyana kihoto kihoto no right no kwira handu hariku ni mundu gwitwo Raila ri ni bururi wa Kenya aroraga na ni ngoretwo ngira andu aguku gwitu uririkane ni uririkanaga muthuri uria wetagwo Samson uria wali kirikaniro-ini ni akonyirwo maitho na Samson ni kurikana athi akonywo maitho kuria akonywo maitho na akihoro ni Afilisti muno agicoka agitunyo hinya wake wothe no ndagika ya muthia athire akiuga to nego akinye ihinda riake riu na swire ni kaja uko na swire ya kathiru mundu ni arenda riu kuhakikisha ati ni erihiria na kioni kueriria gwake ri ndataraga ati kana haha ni harugamite mundu ungi wetagwo Jakubu kana wetagwo marugamite hawe ataraga ati ni Samson we kundu kuri riu koguo hindi ria nyitire ithigo cia hekaru acigici agicine-ini ugu nigetha momore hekaru ndambire gwikaitha botene andu ariko angimego guthini akinyegenyura hekaru na marakara ni kimomoka na ngithie na andu riu mundu gwitwo Raila rita rinde hiana Samson enyitirire thingo cia bururi wa Kenya tondu riu naramenya ni ihinda rĩa muthia nigetha enyenyie bururi wa Kenya enyenyie hekaru ino ya Kenya yamomoka ndaramaka nu na uikarite hau kana ni ciana citu iria cie thukuru imomoke na andu nikio ndo igwa ndaiga ati muthuru na nekite wana ndo police ucio aria thini wa bururi wa Kenya turenda andu dariku no ngere no turogeza takumwera atiriri umuthe ni muthuri utagwo Odinga tutiuno gathie 2022 tutiuno gathie 2027 ka 2032 reka kwenda provision thini ya gatiba ate ungigwa ndo na ile kwaja urokero atiriri tatwira hau ndio no ega tukarwa ni nyendaga maundu maria moka ri ndio ndugiria moke tuketha ni ki positive ho tugetha ni ki kiho o thini wa kiu to ni giukari katiba ni yugete no thie igoti-ini kone athi ni turore ni tungietha ndugiria thie niguo tondu ni katiba ndugiria thie no to ni athie hori ni ndina mwihoko piu tukuma Kenya turi much stronger gukira ugu turari tondu ndirarora cira ucio no tuka kurerwaga mutikaria ngate ni wega kugweta tondu ti evidence urathi kureyo kuga ithikiro kandi getikiro tondu ndirarora cira ucio uri o hana ngona tukirikia
tumwanya tuko tuho tunini twa githurano gitu tuko twathinga tuo yoka no mundu gitwa mahi ne hu to ndirarora ngona ngarari cia kuchia ituruka bomu gaka ituko tukarora kariki karoro etiko tudiokirora gaka na gaka na gaka hakuti ndukire mundu ugu tushiro baka wigaga kwale ni ndirona ni wari na makirikia ndukire cia kuro gacia ngireiro tutigukirora ni mwanya uriku to ni ndirarora ngona atiri ndirarora ngona ogwo no undu mwega na guturore ho no horo wa ugethamba reke tondu nducio no wokari na guturuthire tandu wa Kenya na bunge muno tondu ni ndire wino igwa mundu gutwa matangi tukirikia ndu nitukuhotana mi tondu tirahotana tondu wote tikana ini ni uri fact na iha no tumwanya tu turerwa nganga ni mwatumire rongu anga ni mwekire tuthingo tuothe horo igoti no tondu ni mane ndamya jagorenda kugati horo igoti cira igoti ndogo ni gukoro kiarere ona ni maratwandikira marwa ira no tukeraga thikiriritwo a Kimuri na ni no njuge ugo family ta mundu thiete ginyanga thingata watho cio guthoma watho ugaga ati ndukariririe cira wigoti-ini ugwete maundu mangikorwo no macenjie maumirira makiria macira ucio no watho ndugite ati ndukari uhoro ucio mugathondeka watho ucio mwacoka mbunge ona ungithondekwo ndungiuga ndungi ndukaige maundu maria megucenjia moimerera no ndugiritie kwaria horo ucio no uge maundu maria general maria megie cira uriku tuto maundu maria thithu twa hari maundu general ena mundu niguhetukire maiko mwena uria kwa radio oka kiuria atiriri tondu jaji uyu ni muthomu ri no nginya muri tondu jaji uyu ni muthomu ri nekete utwiria ri hohi ciana guku njari ni abatie gucithikiriria kana kuringana na training yake no ria tulete magoti-ini ucio ti ugi uria enda gwabatie gukorwo agitua cia kana thikiririe mihuhu ona pati ya gĩthomo gĩake rĩ twacirona tiguo horo ri andu ni itheta opinion ya muingi opinion iyo ri ndiri handu iratuma jaji ucio acenjie meciria tareke nguharibire example kwi kiundu kiri social media nako ati jaji ya mugwanja ri mundu andike judgment yake individually for example nidi na kuoro no uguo problem tondu Kenya itu turi ethine kiu ni mugiku wana mwangi ni ona arorete kuri wana ko ndureci dia orete na for example matikehere tatutoi no kwa for example itwiro judgment do tutie no imutireda cio mugwanja that's my opinion they hear no tige ni tie kwa tasho ati u ni mugiku tondu kira mukwenda tondu ndocio ni athomu to ni athomu kira orenda kuigua ni ati diversity ya opinion ichi hana atia tondu kugirehwo evidence kuge we wari na maki 800 na ni dai na 800 tutiakararia no tutiukigathi ndio hadu wa university no ruandu kuga ni tumenye spectrum ya aya mugwanja ne igana 4 ne igana age yado uguru ni guturaga ndugu my friend wa matagira igate au ndo na influence judgment urahe an opinion ya tirike ya nuri tutikaheo tona twahe tora stylish by the way agree ati ni mwahe na judgment mwacho kwa mungu itumire mukaheana next na tuana na gore tushaka tulirikanie eroreria Kimuri atiriri igoti rikoragwo ri very clear jaji na magoti mothe murigaga ithuĩ tutuaga matua kuringana na uira according to uria warehwo mbere ya igoti ti uria wina kuuja taru na sale ndio ibatie kurehe uira uira uria ndio mena burden of proof ndio matwarire cira igoti-ini no jaji wothe urathikiriria matua make magirire gukorwo me based kana maringanite na evidence ira reheirwo na aigirirwo mabuku maria uraiguire mareho ati mena page 225 ri mo ni mo magirirwo ni guthoma agitua itua ndago ni gutua ati no uria wa matangira igagaira Kimuri ni uria arerirwo wathoma uhoro ri koguo ndigwithire ati comments iyo nyingi no ka point ka my brother kogwetaga haha majaji maingi jaji ona ngiricithie gucaria promotion kana hindira ona arenda kuvutwo ndikuthi kana hinda kwale na nyamu netagwo radical surgery ya judiciary akoragwo agithomerwo judgment ire we anandika we mwenyewe koguo ungimita kei ndikoragwo ni collective
era gowe kwa zoriri kana ciro la watuite watuire cira ukigonyora koguo we ndurahe promotion kana we ni urafutu koguo ringi nikionaga nao makeigererwo murigo wa gukorwo ati waheana judgment ikorwo yaku no point yo mheshimiwa Karwe kuwete ni abata muno tondu community itu ni ethnic mono, we are so ethnic based mheshimiwa iga rigi wathi ukugwa ndu makiorera ati jaji ugitagwo ngania wena tole ati murona ati kishiro mweka ithabu ri orientation yake ondeka tagwa muno no nige ohoro wa mane kuga ati ndigwiciria oria mheshimiwa kiuka hate twina cira munene ha nidroretie cira ni munene wikino kiaje nidroretie eroreri a Kimuri majire meaning ya kahe karia gakoragwo haria nja ya Supreme Court karia gakorwo kanyitite thamaki kaitikirwo ni mai kejaga ni njui karo ni ukorwo agitusaidia kahe kau na nigukwira meaning ya kahe kau gako haria nja ya Supreme Court kejaga kanyitite thamaki ya na gatire maitho ona maitho gatire maitho au ni ndona gatire maitho na nigukwira gitumi tugithie na mbere tondu uhoro wa igoti-ini na tutikwaririria muno uhoro wa igoti-ini tutiga kurania uria akomeire mwena uriku uyu akomeire mwena uriku nigukwira gitumi kia ngwire uguo na gitumi gia kahe kau gakorwo ke hau nja igoti muthenya umuthi ndenda twariria uhoro wa uthondeki wa bunge ni twajiti kuona maundu maingi muno makirehe na nduma kiuga riu ona nimekwenda misara yao Sara Seremo na dakagerie ona hanini no twambe turore formation ya bunge to ke twambe twajiririe na Senate turore Senate uria gukorwo hana iyo ni Senate thini wa Senate ite 25 sie mwena wa Jubilee ite 18 sie mwena wa NASA na ite cia icio urona cia red nicio cia Jubilee na icio urona cia blue nicio cia NASA others nicio cia black na others ni cia maisho ingi kwina chama cha mapinduzi kwina chama cha maisho ingi nicio tureta others kwina ginya independent gutiri ono mwethe wa Senate una kiama kiriko senator wa Kirinyaga no uri agithurirwo na kiria mundu wetwo Charles Kibiro agurona independent mundu wetwo Charles karavane wa hotanite mundu wetwo Charles ni wa nomination no kwa kinya githurano ri Kibiro akire wathurirwo wa Kirinyaga na aigirire na independent no na independent hiyo ri ati gutiomeya rio ona gwena kurerore otini kirwate ni independent ni mundu wa gwetha to Charles Kibiro muthuri mwaka kwa muno ri ni araigirire ni mo ni hara ha higukire turore bunge tukiari horocio wa kuhiguka na Jubilee na implications cia watho kana watho uri ukihiana no ninge tukiuga mwena wa Senate ngociria mathabu magu kuringana na mahiana na ngeri hihi ta member wa Jubilee na tomwe wao ngociria Senate ino ndo ni ragarurukire makiria moria irahianaga mbere-ini turare na ka balance kanini muno igana au 47 mwari ndio twali andu 24 to 23 na ona ile tu itiari citu imwe ndio tondu watho ni twandekanire coalition agreement tugitonya thini wa Senate ni twandekanire coalition agreement na UDF mari hamwe na ithui riu ndio twataraga ati kura cia andu aria mari UDF mari na ithui ona utuka na macokire makigaruka gatagati-ini magithi makijoini mwena wa kodi no aciru ni maibagiriria citu no kiria gutara megoro muno kuma maintain mari kali githina kinene muno toge kinyire gatagati-ini makagwo niguo maikie kura of course icio tugukire thina uria munene muno tondu uhoro wa unindependent candidate ni kuga ndio kwali kuru muno kwanza bado no UDF leo riri kona guo kurathira rikio na hoya comment goda comment tuna 25 ri undu mwenyendaga kuwithia andu itu na niguo ndathomithagia andu tugiuka thini wa githurano ni ati especially bunge ya Senate niyo ikoragwo ihetwo hinya wa gikatiba wa impeach president
ungenda kuvuta president wero kuhuthira senate egaroraga egatuka igoti senate ni egaroraga ona gavana tukivuta gavana wera president watho wa kumuvuta wera through impeachment ukoragwo wina senate na koguo hari mbunge iria ciothe cia gukorwo cikirwo na njira tofauti na tayo no guthakirwo ni senate tondu hau hangigia na gathina kanini na especially uririkane ndo hindi turekaga mathabu na no gukora githire horo wigie gite takia majority leader thini wa mbunge cieri tondu kio kiditaminago ni andu aria mwatonya muri ingi nikio rona riu hindi ici tugithie turaingirire na Jubilee na tugicokeria ngai ngatho ni andu aria maretekire guikia kuna maikirie Jubilee muno tondu korwo ni hahengicanire hanini gutwike ati andu ayo guo Raila oigaga ati ni aheo thuti yake ya NASA ko ni waingi ori rona tutirarereria riu ati majority leader ni kia onongo thuranete ni turamenya kia kwa Jubilee na watire ni tukaiga gitegia chief whip gako kiria mundu akikia mundu wa Jubilee riu uria kuragithire kurathire wega tondu ona kungithia no tuhote riu kuruirira na kurugamirira ona mangigeria kurehe undu na gwicia senator Karue ni kuririkana last time kwi maita meri senator Wetangula athire nginya wabici ya speaker agithirete ni kurehe motion ya impeachment ya president na makigucania muno last time hindi na kwa senate eko ya thuru hindi na twale hindi ro kwali na gucania horo wa debate ya watho ria twacokere guthondeka wa githurano electoral laws ni githene ne ko motion ya impeachment ni koguo na horo ni ngi kuririkana tuhiri twathire igoti ni undu wa mawatho maria mahetukagio mangi makigawa wahetukio na njira tagiriire makigona ne meko motion ya impeachment riu kwina andu mataiganire kurugamirira president thini wa senate na niguo ndoria atiriri mheshimiwa Raila na muthuri Bwaitũ twina nderi turi nake ndararora kona ona ngiroire ni kungiaikorwo kwi difficult muno o tugitagia bunge na bunge ni tukurehe bunge angikorwo senate niyo yugaga ni tuku impeach president nuronda ngiroire angirakioire ate na ungirara MP yake governor yake MP yake senator yake hataki hado nado reke turore abunge ketuone uria parliament nayo ihana thini wa kuria bunge National Assembly abunge aria mathuretwo na tigiti wa Jubilee ni 165 a NASA ni 118 others ni otoreta ciama icinge ciama icinge nyinyi ni andu 53 independent candidates aria maraingirire ni andu 13 thini wa bunge National Assembly ugo niguo National Assembly hana others itaicio rona cia white ni cio tureta others ni 53 ciama icinge kuma kodo different now independent itaicio rona cia black nio 16 na cia red itaicio rona cia red ugo niguo bunge ukoro eikarite Senator Murigo wa Karwe haina kiuria kirokaga ati angorwo ungirora uingi thiini wa Senate Jubilee na andu 25 ungirora haria turana andu 165 tuna kile kirora ona korwo mutongoria wa NASA ni arari na kura nyingiri bare na uingi thiini wa bunge na uingi thiini wa Senate magavana ndona ni 25 no ingi amwe na tukorona tukimarora tukumarehere agragethanire atia na hii ni kuuga atia ni kuonania ni tyranny of numbers tyranny of mind kaniki ndikani boy kama mwana mothe irenda gwika that one bwana Ndegito reke tumirore na njira ciothe ndunike muri ona tukingaidi bururi ni tondu I know and when I look total uguo ngirora and in this case my friend wa Matangi urore senate na hari problem mwe tukoragwo nayo nitwagia na andu 25 amwe na witu C2C tugutoia kana kiama kiria kio athirikari ndauga mwena witu ndu na wati ndokeheria ukahira nduhota nduhota tutoiga riu Jubilee ri na kuturi na onako ni ndiribuge ndu na kuderege ni atondu wandi ni jikitie uhuru no watari kwa president to ti atende mu ko nariri no katibe kia ndikure hana ri kana undu mwega kana itumire ciario ko hana ati ndungihitukia kindu tare ni andu 24 you know in the National Assembly maundu maigi motion izio kana biro yetekagio ni majority
majority gatiriri gikaro giothe ni kiri kindu twita quorum hari andu 349 era mathurito National Assembly quorum ni 50 quorum ni 50 irugo tikuga muri andu 26 no muhitukie ni riso rigido gatiri muikarite andu muri 50 muikarite yacio out of 349 muikarite muri 50 no mucire anything to hamwe etiga kitiga kana muga katiba ri mundu bamangi muri andu 50 no mucire tugacoka tukoga majority andu acio 50 ri niwe guitukia watho for example no na waitukia na andu 50 na rigi no nuthu ya gwitikiriti undu ucio out of 349 which means you are now talking 15 majority of 15% ya andu acio no mahitukia anything woka senate kuitukia anything na commotion kegi maundu ma bururi ma tukiwa megi county government that's why senate is there no ginyo kona andu 24 yani mugithi muikarethi ba quorum ni andu 15 in the senate no mukomuri andu 15 mutigitukia anything todo watho ugite no ginya mukomwe na majority at least half of the counties so when you are saying 25 tukiwa 25 ni to me bwana wa Matangi with all respect no gona karainka wega cheke muno nikega todo twintu agia na ka majority no nega cheke muno todo andu aitu no mathia kuroranga matatu ndari in house mathia gwika atia they are number urenda tatareka niguo toneke muriri urenda kuga uige wadu 25 yes tiate ni ndo agukugwirwo ati tondu noko aria na mokire ma gukorwo acio aige matinoka gukorwo andu amungethaniro yes na one maigeha na mahitukia wabo direnda no direuga atiriri ithu ni tuma na agenda thirikari ni mana agenda for example taruhu kure kindu arenda ta president kindu arenda keitukio ke before the senate what I'm saying mugikarathi muri andu 30 ndukuigwa kora muri andu 15 members 15 kwa mufano muri andu 30 mutikire ingi muno above the quorum muitukie na andu 20 neo yes 10 no still is a failure because the katiba says you must know mukinya andu 24 nikio nducio hitukire concept area so kaundu gaka nikio igwa gikuira gienda kugarua ya toroiga atatu independent kana mahana neutral etramenda mako mabati kwa so do you don't kala inika wako gacheke muno na do we have had issues with it odore hihi senator arageria kugana nego hihi na nigigeria gutawara kiwatho the reason gitumikire gitumaga tuko twina system ya bunge igiri yes senate na national assembly in this constitution nidwa maudu meri wa bere bunge ya national assembly ikoragwo ikioperate kana ikiruta wira na concept ira itagwo majoritarian majoritarian ne kuga atirire ugo igwa muheshimiwa akiuga ati kwao kiria kihitukaga ni hari andu aingi maikia kura kana mu madu 15 maikia out of 20 ne ahituka aikondo 200 maikia mwe andu 195 ne ahituka ewe itagwo majoritarian the majoritarian they want senate itagwo egalitarian ni yako iganania kana yako rehe uma nikiona nayo system ya senate na nikio senate ikiretwo hau ati watho ngihituka kuria majoritarian house kuria andu ringi ni makuire horo wothe na mahituka kuria national assembly woka guku thini wa ugirora interpretation na maundu maria mana comment thini wa senate ona kuria USA moigaga the senate is the cooling chamber of law making todo waboshi woka hale woka watonya thini wa bunge ya senate ukagaruka kora an egalitarian system egalitarian ni kugakorenda kona igananie maundu maria mothe andu megwite kundu koguo kura imwe ya seneta wa Kiambu na andu maraikagia kura andu 1.2 billion na kura ya mundu wa kuria Lamu na sub county igiri ni ciganaine koguo kule nikio thini wa senate no ginyagia muikie kura gi county na koguo watho wanyu nigetho hituke tondu ni andu 47 no ginyagia gukorwo wina andu 24 minimum nigetha utuke watho ni weka atia no hituka tondu riu hindi yo wahe mundu wothe mugambo gutire mundu mugambo wake utaraiguo mugambo ni igana na yothe ni eka atia ni igana na uingio uri ati kura magana meri mareketu coka ni keto kiothe tondu ni andu makule ni andu 350 magihituke riu ni yakuwa he andu magana meri yoka yakinya
Kenya thini wa Senate yahorio mundu wothe ura represent interest yothe thini wa bururi wa Kenya agakorwo nehe mugambo iko na ni kogo no ginyegeri mukorwo na mukivote na that karea na the reason igitumi kiria gitumite ati power ya ku impeach president ekiro thini wa Senate ni tondu every part ya this country in that representation neko heo mugambo wa kwaria tikuria gwa kugereria kana kwa ndwingi no guku mugukorwo mukivote according to delegation na majority ya delegation na hau no do gatrere then hau no ado aitu matai makugukirwo batawa Senate and that is na nira gwate igatu nya tura magatrere Senate no yake we no muge gutondu bururi witu ni uri kiundu kingi na to bururi witu mabuluri mothe mathinire matwita na githungu wa developing country yodu yagu kunyihia ri problem mwati kana ura magite kia gavana kana kiao ya seneta kia kindi tuitendense kwiciria tondu andu ni bara marenda ri kuga ni kurehe barabara iritigo tu majoritarian no kugo tondu andu matirona seneta kiuka kwa kabitari ri no makariga kabiro ri gitothi bibitari tu kwendaga no mukariganirwo no mugega bibitari kau mugega barabara kau bururi ohie tondu aria kama joridi kana national assembly takarore atiriri ndio tuigua na bururi witu ni ethiniki indi matribe mekuo niki kugiria ga tribe andu mena ka interest no magukite afternoon yo andu 50 kana andu 30 for example mari mahitukia kiundu kinene no rukatiba itu igwete kiundu kinene gya kinya Senate nuthu ya bururi onyite ati o county na Senate omwe kogo ro ga 24 ro ga nuthu ya bururi ya bururi kara kama majority kara gaku andu 20 andu 50 weherie nuthu ya bururi no ginya itikire and that is why I'm saying riu nie ndu demuteti ni ndira kuona thirikari ndira kuria turi maundu magithii smoothly ko ni kio gukushonaga 25 ti andu aingi ni kega ni wagia na majority na ni wega kuhuthira that argument ara marathi igoti for example ti horo igoti ri twaririirie no wega kumirwa na njire ngi president yagituika ni yathurwo na majority no ri no ndari na majority ya bunge ndari na majority ya senator ndari na majority ndukora ni haja kuria kiuri ndrona uguo it is good because now ni twagia na that majority kana hakinya majority na in fact uguo ro igani uroma bwana njagu ona kono ra iro kuhotanite na ke kwa na majority ko majority kwetari hori ona ke maundu maria kwenda kuhitukirio ni bunge yo ni makugia na problem no kwina kieha na kieha kiria kiho ni atiriri ti kuringana na uria nderi tuturarora bunge no tukarora uria bunge hana tukarora uria senate hana tukona ati Jubilee nio ina wingi wa andu na ukasirio atiriri hihi kwa hota gukorwo ati ni mugucokia riu wathani uria wako igioterwo uria wale wakanu ati mugathi mukera ati majoritarian aya ai thie mugiririe o na nyo yale ho Senate inyo ni nyo mwagirwo ni kuhorohio horo uyu na nyo mwoka mugekira tik how do mwekira tik ekaumaja ndetuge netago senjia gatiba aria makauga gatiba gasenjio National Assembly yoka kwe Senate nao makauga ene mantwaro rari katusenjie katiba na yothe waitu katiriri negioke kwe muingi igakora muingi uria milioni 8 ona no ngerere o hau uracaracie ugetiriri niture twaya gwikora twina kindu gitagwo parliamentary dictatorship na toguo atari uniki tucoke kuri wathani wa kiama kimwe kire hivi maybe modo wangerora ugeshiri horocio na njira ndikiru na tuta senator urida ni urora definitely na ukora ndo ndi mutongoria wa bururi ama leader ama national leader na interest ya bururi wothe no nginya tucibalance tondu ungikorwo ndiri tuna niguko tukira andu aitu na njira marairua ugikorwo wina maguru merera wina maguru mere kumwe guthuwe ndungithie you can't walk no nginya giokoro maguru maku mere makahota gwika atia ona gari ungiturikia kuguru kumwe na no atigwo na matatu ndingithie kundu igukomo handu hari kuko no nginya buru wothe ko githie na hinda twaria maundu magatugwo tukiria no nginya tukwo tukima balance tondu maramenya ati ole huwa president Uhuru akiuga buru wa Kenya tuli kindu kimwe no nginya getuigananie kundu guothe nigetha uhota gwika atia no gwenda ucokia na kuga ati wabere
turirikane ona tukiuga uguo katiba ino njeru ino wene wa handiri katiba ino yarehirio horo muingi muno na andu itu magetikira guthoma katiba ino nigetha mami understand thikũ ici ona inyuĩ atongoria mũrathuri wale matathomete magĩthoma ona arĩa marathurirwo hihi ageni ona arĩa twarĩ kuo mbere ndũngĩigania gũthoma ĩno no muthenya thome nginya ũkamĩigua ũngĩũria maita maigana amĩthomete mamenyamenyaga tondũ ũgĩka ũndũ rĩ ũgakora no nginya ũkaroreho ũgĩthĩtũkia ũkamenya no mũndũ wĩna kuo tondũ nĩarathurirwo rĩngĩ ona ndarĩ ahingũra ona ndarĩ kopi na rĩu point ya kwenda ũkĩmeki nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩrora katiba ĩno yagayanirie hinya wa kĩwatho na njĩra nyingĩ mũno wambere ũririkane twĩna honge ici ithatũ cia thirikari judiciary na executive na kũrĩa rĩu bunge legislature na ũcoke ũririkane thutha wa gwĩka ũguo katiba ĩno yacokire ĩkĩoya mahinya maingĩ ĩgĩtwara kwĩ independent commissions na other bodies nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ona bunge ĩngĩenda gwĩka ta hũthĩra mũhiano ũmwe ndĩramenya nĩ ũkũrehe ũhoro ũcio ndĩritũ mwĩna njenga ica ikuhĩ ta hũthĩra ta rĩu ũhoro wa gũcenjia mĩcara ya andũ a bunge ũrore wĩra ũcio waheirwo commission ya independent ya Sarah Serem koguo ti mũmbunge ĩratũraga ĩmakagio nĩ rĩu ti mũmbunge ũraiga atĩ ciĩ nĩcio mbeca iria ngũrĩhwo rĩu mũmbunge no athire kũnegotiate no ndagũthiĩ kuga atĩ no thire tiwe mwene nĩ kamĩtĩ nayo ya bunge ĩngĩ mĩcara kana rĩu ũgũthiĩ ũngĩmwarĩkia kũria mwĩ thĩinĩ wa bunge mũcoke mũrehe mateta manyu na proposal cianyu mũthiĩ mũtware gwĩ commission na to nginya commission ĩtĩkanie na inyuĩ no ĩrege ũrĩa mwoiga na yarege cokio oro ekugĩte inegene ndĩ tũraigua ũngĩrora ta rĩu njenga ta rĩu kũringana ta nĩtũhũthĩre ta mũhiana wa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ta inspector general wa borithi araheo wĩra no nginya kũrĩkorwo kwĩ mũgambo wa kuma IPOA na IPOA marehe recommendation cia kuona ona angĩkorwo nĩ ũkugĩte na president aikoo nĩ ũkugĩte mũgambo wa IPOA no nginya ũrĩkorwo wĩ handũ harĩkũ na koguo rĩu hinya mũingĩ wa katiba ĩno wathire ũgĩtwarwo gwĩ commission ici such that na ũririkane ĩno katiba ya describe-irwo hĩndĩ ĩmwe nĩ mũndũ mũteti na mũtongoria akiuga ĩno yarĩ a ceasefire document ĩgĩrĩkia gũthondekwo yathondekirwo ĩrĩ yahorohio yarĩ ya kũhorohia tondũ katiba ĩno yathondekwo hĩndĩ ĩrĩa twĩ gatagatĩ-inĩ ka mbara nene mũno ya mwaka wa 2007 na 2008 tũgĩthiĩ rĩu na mbere hĩndĩ na thirikari ya korwo nĩ peace time ndĩngĩandĩkĩkire harĩa watareke njuke point ĩno yaku no still ona twĩ katiba-inĩ ĩno na inyuĩ mũkerwo atĩrĩrĩ mwanengerire katiba ĩno andũ ametĩtwo kĩrĩa mũkĩnengera Maina Kĩai Yash Palgai nĩmakuire gĩcunjĩ kĩnene gĩa katiba ĩno nĩgĩakuirwo nĩ activist na mũkerwo atĩrĩrĩ atĩ mandĩkire katiba makĩrora o wenyewe atĩ ingĩnyitwo ngatwarwo igoti-inĩ thutha mathaa 24 ngaheo ona we akĩnyitwo onawe ona iti imwe icio cia commissions icio rĩ ũngĩrora andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa harakati ici rĩ aingĩ ao nĩ marigĩrĩirie tũ commission-inĩ no bwana ndĩritũ reke tũhurukie meciria nĩ gwĩkĩkire na nĩ ũhoro wa ma ona majaji warora ũkona nĩ ũhoro wa ma andũ nĩ maingĩra hau no reke twĩtĩkie kĩũndũ kĩonekaga ta gĩkĩnene mũno tondũ ũrakĩrora ũmũthĩ warakĩrora ũmũthĩ tu no wakĩrora mĩaka 5 mĩaka 10 mũndũ ũrĩa warĩ wakwo nĩ mũtunga mũramwĩta activist tiguo tuonaga tarĩ ũndũ mũnene mũthĩ mĩaka ndĩrathirie na arehera haroka ũngĩ ndĩrakwĩra tũgĩcenjia rĩa kerĩ commissioner mwerũ arĩ erũ tũgĩthiĩ rĩa gatatũ rĩ bũrũri ũkũigananĩtio ũgũraigwo mũndũ gwĩtwa Matangia this is why gũkwethirĩte nĩ mũkũnegenanga mũrendaga atĩ oro rĩu tũigaga yuthi ĩrĩ matirerehe bunge matarĩ mũndũ ũrameta ũtarĩ mũndũ ũramarĩrĩria matiroka iũndũ ici gũthiĩ ona moka mena ithini majoritarian acio ũrĩnĩ wao no ngwenda kuga atĩrĩ bwana Njaũ tondũ ũiga no ĩtakũragia mwana tugaga ini mbunge withdrawn apologize now ngugaga harĩa hakuga authoritarian ni mbunge niĩ ndĩrenda maũndũ mothe mario marĩ ũpeni ũcio nĩ ũhoro wa ma ithuĩ nĩ wega twarie ũrĩa kũrĩ tondũ ta rĩu ndanona onakwo nĩ National Assembly ĩyo nĩ makoretwo mena gũkĩra
mari ungerara riu uria turari before ithabu warehera diritarite wega ni ndiramemenya wega no mwiko mwina more than 100 tumari na mukira igana mwena witu uyu wa Jubilee ukira mwena uri ungi kurami ni mugituika irresponsible yes you can actually no muhozi maundu matakwagirire and that is the truth na niyo hoka kiyo statesmanship wabe wicirie maundu mara itukio ni buge muimagaku no cio wendaga undu ucio itukio I want you to see na mundu othe wathikiriria you understand maundu macio tureta biro ndu mara itukio ri mundu uri ukoragwo thirikari ni tuga kuri matawi matatu kwina executive kwina legislature na kwina judiciary by and large biro icio mundu uri na kiundu uri na kitukio kia mishara kia igoti gia kini witagwo executive tungirora biu ruhongero wathani ruhongero wathani ruri na iundu renda mwitukirio watho wa environment watho wa security maundu macio moimaga kuri executive ko mauri zinetaga thirikari in fact reke ngwire mbere ya katiba thirikari ni mwana wa executive kogo point ya droiga ni atiriri mundu twetaga president ni very very important gukira uria andu makoma makiona tondu maundu mara originate from the executive koguo niwe uikaraga na cabinet yake makaauthorize ni tuthi tugeke ni tuthi tukere bunge tukiona nikio twike bururi uyu turenda watho muna uratutikiria gwika uu ithe ndrona ngikorwo atari a real statesman kumugikorwo na irresponsible president riu ri ukuonaga ati no atuike authoritarian niho yukagira tondu mwina majority na we ndurona ruhiu kana ukiona ha winyiriria angania and that is why when I looked at president itoroka tamu yake ri na ndamuroro no ngiro akinya miario yake na atiari ni mihoro hugo mundu witwa matagia nande ni mihoro ni rakindire no ni kuri no muthie murehe kirandiko gioke kina majority kitukirie anything getago kibukania kibukania ulirikania tirere hihi okay danger eho no dingikorwo na ate no ihota guthie extreme no gukorirwo kwina collaboration kana wiguithanio gatagati ka honge igire na especially ruhonge rwa judiciary no ulirikana bunge arikia kuhitukia watho uyu wa electoral laws wa ithurano wacokire ukioyo ihenya muno gitwaro igoti-ini ukirwo watho urahitũkirwo ni bunge ti mwega kipengele na beno na giteanĩrio igoti rikarire othe rikiuga ni twaheria kipengele giki na giki kingi na hau mweherie katiba itu niho irateithia no ririkane uria o katiba ehana ri maundu mahana ta mugithi mathiaga kokokoko it take time koguo na ndiroiga mundu mwega biu nona mundu wetagwo Hitler uria wathukirie yothe akuraga andu na atia athurirwo ni andu uguo twaikirie hukura ni andu mamuthurite agatuika president aikaikaraga ta urambunge kawatho na andu ametaga wanga ahudiaga mahana ndurona tondu munene kanitha ici ihana mukahitukia mugicoka kumenya gikerenge kiria mwikirite riu ona ori party ya kuraga ari angiru aria mwe akinya hau koguo gwenda kuga point yu tutikamirimire muno no gugwa ni uhoro wa ma ati ki majority kineneri no githiki ko kina irresponsible executive githiki ke yu tondu mwe akinya ndona ona igoti riu ni mundu wa thire you know at some ni mundu wa thire buja komire hau jana makira adetie mohoro tuima guku twathi igoti na togu na togu tarugo ku bururi witu andu igira mathiaga igoti ni activist ya civil society and all that marauthi mweri mwaka ugathira mwisho horo kaundu kana gegekiko no ugikorwo wina authoritarian ni mbuge ndurona ona no muthi maitukie kawatho gakuhinyiriria civil society iria mwegathi gucokera ri ni muthire kindu kiritu senator tondu june maiko ni agutwira tuhurukere wathani wa githuri wa bunge ito tariuri no igwe inegene riri ambiririo ate mishara njo no tukwariria makoiga ni ma president nereda watho uyu tu hitukie no na ithu tukoiga atiriri na ithu oingi witu ri nitwaiga metha-ini nake ni ambe athondeke mishara ni gukora hi kwina ndugamano ati executive ni rabatara bunge oingi wayo ona no uguo turoiga ati tiga no wa matagiroiga uguaroiga ati ona ginya senate no makie president ne kumuigata wira ni ndo wa uingi wa makienda uria marenda gwikirwo hau ate
statesmanship ndio kiko kiratuge utharagia ko ya kuga statesmanship ni kindu very very important ndio buri tikindu kina president Bugeginya Senate ni very important tondu ona kono mukurithira kana president ko mo impeach dona impeachment yo na tikindu orogu ate muike kura e necessarily akarona kuigata gava ona kuigata gava ona magava na marehetu tukarega tondu nyu muthire mwakarania na kurigi mukinywa kana kuria muma waturehera ithu turarora ati ungirora ati kwera igataga magava na wani tawani ri yugite gross violation yani titodu kila mweda ona nongoro gavana agika maendeleo macio mwedaga na ati acoke iye kawatho kana kamunyite ale kumuipishi ito ni gross violation ya constitution kana watho so end of the day kana ni gavana ucio kana ni president mundu executive na nikiona tukio tutirda maikare muno tondu naguo muno ni athia kare yo ni power ni tamu igire here ni very important tareke kwenda kwa kanini na ihenya kegi jaria kiwano kegi constitution making kana wadiki wa katiba na structure ya thirikari gitumiki ya kugayania thirikari hongesho ithatu executive judiciary na legislature hidya katiba ino rabo kugorana ithondeketwo na goko kwenda kundu kuronekana ta kwina ngucanio kana friction gatagati-ini ka honge icio ri ti ati ni undu wonekanite ki accident ucio undu ukoragwo uthondeketwo uguo in constitution making ngucanio urona iho gatagati-ini hanini ka judiciary na legislature na executive ikoragwo intended nigetha hindi no urona riu kukigia na compromise kana miario ya kuiganania kuringana na uria executive irenda na uria parliament irenda ire ya legislature na uria judiciary irenda friction hiyo ni irehaga kuiguithania tondu ungikorwo ati wina system yothe irara ni parallel na mugithi yo ati gutweke ati judiciary thiaga njira eno na parliament iyo na executive njira iyo then iyo ni dictatorship that is perfect dictatorship na hindi onaga riu ma president maingi makihota ati gutwarithia bururi wina dictatorship ethangihota gucontrol aka ni hindi ria utari na element no koguo hindi no turari horo akaundu gaka riu ka urathi ugakora ati guku kwina majority kwina undu no ma impeach uyu no maigio president akenda power this yake na watho ndekwo thini wa bunge by law wabaga guthie ko president uheanaga accent ya watho ona warireirio na njira iri ugatiba no twike suspended tondano na mikora yo ya thirikari kana ya garo thirikari tugati nika suspend ni dictatorship that is out of the law ino katiba ino ni andu a Kenya nikio wonire yathi haria yo na iguru na Kibaki na igituika inaugurated hindi yo koguo ngoda kugatiri nigetha andu itu eroreria kimuri magakorwo makiunderstand kuringana na hindi no kuronekana ta kwina ngucanio na kwa kuiguithania thini wa katiba ki cocktail ni cocktail ki githondeketwo iki mukorogo ni intentional nigetha andu tukaraniria na wewe executive na wewe legislature na wewe judiciary ni mwako mukibalance ngetha buri gekatia na interest cio thika koshi catered for but tigania andu marega kuhuthira katiba ino ni no njuge kuringana na ndemithomete for the years go to the thing wa bunge ugijira ndimega yogo na page no gae ki page haha ta kinuthugo njue kinuthugo iki kana gikuota giki ni kia dole massive civil society no activist kuni mavondekete magikira maundu matagiriye kiu ni kiao no giki haha no giteithie muri muthi na mbere angikorwo andu no metikire gukorwo makirumira makirumira watho na makiheshima katiba uria yugi no bwana watagi ndo ngona tumago tumutukito ndo nani dana ngona na shona seburi ne tugia kaundu kigwa hudina iganira ndo ndo tukaria ma igwa dina iganira no tene tate ni mahuragirwo thimu mugetukie watho ucio narua na nituramwirorera kana muyo ugakiona mundu aturaga kamera ine thutha thie ndahurwo dikiwa hau no bugaga wendaga kwefasaidia ati no na ciro ucio no athie for interpretation waigua kindu kirahitukilio ni bunge giatwarwo Supreme Court ni interpretation yani katiba hasa kuroraga ri haha bataire guthia atia ndo inyu mwikire na mwakirikia na niko Supreme Court na ni uhoro wa manyu ni mwataye guthondeka mawatho independently no hari body gire katiba ino yugite no mwike undu
ukoro itse oti constitution de hano le twahĩtũkire tũrĩ ithuothe andũ a Kenya rĩrĩa tũgaikara thĩ tono tũgaikara thĩ dio kana next ya kana thutha wa mĩaka 20 kũrevise katiba ĩno rĩ tondũ tũu tũgathiĩ tũnyitĩte tuothe twĩcokia haha tũkona harĩ kamwanya no tweherie gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa tũrũngarũnge haha society no tũmanyihanyihirie gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa ngona kĩũrathiĩ gĩthirĩte ona ũguo tũrona mbunge ũkona terĩ na kĩothorĩtĩ mareka marugagwo nĩ igoti rĩ rĩrĩa tũgaikara thĩ rĩngĩ no tũgathiĩ tũkaricognize haha thiaga ona mũtigacoke gwĩka nĩ mwaigua inyuĩ ũguo nĩ tũkũbatara audit ya gatiba ĩno no tũthiĩ na ihenya ũrikane atĩrĩrĩ ũngĩthoma kũringana na history ya bũrũri ta America katiba ya America nĩ ya mĩaka 200 plus na ndaroga kũringana na history ya ũngĩrora as early as mĩaka ta 5 gũthiĩ na mbere cira nĩ ũrikana cira wacirirwo wa mũndũ wĩtagwo David mũndũ gwĩtwo George Bush na Al Gore makĩhũranĩra gĩthurano kũrĩa Florida na wathiaga kũbĩcwo na katiba yao katiba ya mĩaka 200 plus na still no kwale na ciuria cia katiba ĩrĩkũ ĩgĩthiĩ gũchallengewo atĩ katiba ĩno yugĩte no ũtugo gwĩkĩkire na katiba ndĩagwo nĩ kuga ũndũ ũrĩkũ na koguo gũtirĩ mũthenya oro no angĩkorwo ya Amerika ya mĩaka 200 no ĩchallengeagwo rĩ katiba guo naturally kĩbũrũ kĩ yothe na ndĩga twarie generally in the whole world gũtirĩ kũndũ ũngĩkora atĩ katiba ĩtagwo atĩ a perfect constitution atĩ yandĩkirwo ĩgĩcoke kĩnyorothwo ĩgĩcoke gĩkĩgũcerwo wĩthiaga hĩndĩ ciothe ĩkĩte atĩ katiba hĩndĩ ciothe kũringana na watho wa oro mũthenya can you imagine mawakiri mangĩrutaga wĩra ũrĩkũ angĩkorwo wakiri wa mbere ũririkane ona arĩa marĩ gũkũ before Christ na arĩa angĩ umenye kwarĩ na mawakiri mahũthĩraga mawa can you imagine angĩkorwo kinya ũmũthĩ angona ruka karĩ ndagĩtarĩ karĩ Paulo warĩ nĩ Paulo warĩ wakiri no kwarĩ ona acirithania na mawakiri mĩaka ĩrĩkũ koguo gũtirĩ hĩndĩ watho ũngĩkorwo atĩ ũgatuĩka atĩ nĩwĩiganĩire ũgĩkĩrwo mũharatĩ-inĩ ũmwe noguo nĩ gũgũkorwo kũhiana kũringana na ũrĩa maũndũ maracenjia oro mũthenya no nginyagia ũrĩkoragwo ũndũ mwerũ ũkũrĩkoya katiba ĩno ĩkarĩkoya ĩkenda handũ ĩgũcenjacenjio na ũmwe akarega kũiganĩra na ũngĩ akaigane tondũ ĩyo nĩyo history na nĩyo nature ya mũndũ ta we Nderitu na Njenga na hiyo no ũkorwo tiyo nature ya mũndũ reke itũikĩrie na nĩ ngenagio nĩ katiba ya kũrĩa Israel anga ndĩkinyĩtie page 10 na maugaga atĩ watho kwao wandĩkĩtwo ngoro-inĩ ciao nĩoĩ atĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũrũga haha nĩoĩ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ nĩoĩ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ watho kwao ũkoragwo wandĩkĩtwo ngoro-inĩ ciao ĩtabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũrarora ũndũ gwĩtwo ũthondeki wa mbunge na tũkorania ciũria nyingĩ nĩ tũrona majority ya andũ kana wĩingĩ wa andũ arĩa marathurirwo na tigiti ya Jubilee koguo no tũrathiĩ tũkĩoranagia ciũria ingĩ nyingĩ na no tũgũkorwo tũkĩorania rĩrĩ nĩ tũrana ũndũ wĩgiĩ gender tukona atĩ he handũ tũtirĩ tũrakinyia gakĩro kau gagũtuĩka atĩ atumia arĩa magĩrĩirwo no gũkorwo me mbunge arĩa magĩrĩirwo no gũkorwo me MCA na no tũgũthiĩ tũkĩũranagia atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa gũtuĩka atĩ nĩ watuĩka nominated naguo nĩ aya manominate nĩ aya mũndũ nĩ anominataga mũndũ marĩ ndũgũ kana ũthiaga no nominate mũndũ wake wa mũgũnda ĩkoragwo ĩgĩcanjama ketũikĩria hanini tu na mĩcara tondũ twandia na tũcoke tũkanyingĩhe ũhoro wa mĩcara na he kaũndũ wa gweta ndaigua kahoreria ngoro yakwa hanini atĩ rĩu ambunge aya ona marĩ ingĩ ũguo 165 matingĩhota gũka na mauge mĩcara ĩno nĩ itũ Sara Salem no wĩna kiugo kĩa mũthia no mathire matware gatũikĩrie maũndũ macio nĩ tũkũmarĩrĩria tũkũharia tũkĩcoka nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ haha nĩho tũmwĩkaga maũndũ ũrĩa mahana tũkaruta mũigua na mahira no ũrĩa njamba yawe raugaga atĩ wona thakame yauma ũkamenya rĩu handũ hau nĩ takatiba nĩ takatiba nĩ horo rĩu no ũhone gatũikĩrie tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene